Thengi muno mundu gwitwo Gicimo Joseph ndakwamukira ndi guku tauni-ini ya Ol Kalou uyu niguo mucii munene wa kaunti ya Nyandarua na utoria ukiu ni ati twerekire githurano kinene kia mwaka wa 2027 na ni hindi ateti na atongoria na andu aria marenda kuhurana itura itiganite bururi-ini marathie na mbere na gwibanga gwetha mbathi iria meguthie nacio kana mundu ni kwirugamia kiumbe kana ni ngari iriku eguthie nayo thiini wa githurano kiria twerekeire kia mwaka wa 2027 na haha ndi namwe atongoria aguku matura-ini ona opinion shapers thiini wa guku tauni ya Ol Kalou magitaririe woni wao ni uriku hihi atongoria uria marathi na mbere na kwibanga nyitania na mwe wao haha hihi no ambire na maito maku kuko niko Inooro TV tabarira-ini ni uge waku hihi no twambire na maito. Okay, hamaritwo makwa njitagwo George Rugene na nie ndi muikari wa Ol Kalou Nyandarua County. Ndireciria githurano giki kiroka ni giko githurano kiritu muno hari ithurano iria twaneka thiini wa bururi wa Kenya. Kiri githurano kimwe gigatuma ithui tuumirire tuhenetio na ciama igitubirithia. Koguo ndi expect ati he handu tugathie tukirwo horo wa thuti kana rura kana kindu kingi. Ithui tugacagura mundu ni tondu wa uria tumui ni tondu uria atwikire. Tugitire hindi ngi tugacoka era itari ya democracy. Democracy yugaga ucagure mundu ti tondu wa kiama. Twari kiama gutiri undu kimina, kiama kiminite nothing. Turenda mundu we mwenyewe uri gututuritigwo nake mashinani. Koguo ona andu acio othe matinda magithumbũrana ciama wananchi ni metereire gucagura na kugia na change thiini wa matura. Urenda kuga mati na uma kana na uma na ciama cia kiuteti. Uhoro wa ma na kihoto ciama cia uteti ni biashara. Ni biashara cihinguritwo ni vioski cihinguritwo nigetha andu acio ene ciama mageteithia na thutha wa kurumirira ciama bururi wa Kenya utonyete thina-ini. Koguo ni ngihoya na mundu wothe urathikiriria etikire gukarugama acagure mundu uria arenda no ti kiama kiria kirathana kana kiama kiria kirathi na mbere. Uhoro wa gutura murumagirira ciama utukinyitie haha turi ndenda kuga ati kuria tumite ni tuwi kuria tumite haha tukinye ni tuwi na kuria turathi ni tuwi. Koguo andu a Kenya matikahingicwo ringi na kiama na no nyende mathikiririe muno kwanza andu a Mount Kenya mutikanetikire kuhingicwo ringi na kiama. Ni muroniri uria murekirwo ni tondu wa gucura mucaguraga ciama cagurai mundu tigana ino horo wa kiama. Thengi mutho ucio ni uge wake hi twathikirie muthuri ha ni muhunjia rotariri ahunjia marugatie iguru rigi uria ateti marathi na mbere na kwibanga uhoro igi mwerekero wa githurano kia mwaka wa 2027. Nigunyitiraga thank you muno maritwa makwa njitagwo Reverend David Mwangi wa Wambugu na ndungataga na kiungano kia IPCA itura ria Nyandarua North Diocese rungu rwa Bishop witagwo David Kiboi wa Mundia. Cigo ciakwa ni nini muno. Uhoro wa ithuĩ ta kanitha onaguo ni wahuthirirwo muno hindi wengi o nginya haria riu ruo ruria turaria muthenya wa umuthi tukinyitio hau ni andu aria kanitha ringi ciakurĩire politics iria itari njega na hakwa nie no njuge rita riri ciama ona korwo irikuo ni irabatie irorwo wega tondu ruhuho rwa ciama ndutumaga mundu ahuthire mechanism ciake agia nomination ringi tuwe mundu uria uma uria mwega tukagia na thina nginya hatukinyite muthenya wa umuthi. Uguo ni ngienda kuga ta kanitha ona kanitha gugiukagwo ni aria marenda uteti ona ithuĩ tugerie kuobserve wega tuthurage mundu ungihota gutwara andu kundu. Thengi muno tongo tukinya hau ni undu wa mahinda otogo waigua ni ati tonyoni yothe igambaga ni undu wa wega kurigambaga ni gathetha noguo matietiari guthi gwikira thuti thiini wa kithurano gia 2027 handu-ini ha tabarira uge waku kuma guku tauni ya Ol Kalou guku ni kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Peter Mwangi.